Ndakoire murata na muthikiriria rugaroma na mwathani ogocwo na kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha tumaniririe na twikirane hinya kwitukira kiugo giake. Kiugo kia Ngai ni kiri hinya wa kugarura wa gucenjia maundu na twiohania na kiugo kia Ngai tutingituika akuithio nikio. Ni kuri ciugo ciarirwo ni Jesu akiuga atiriri iguru na thi ni igathira no kiugo kia Ngai gutiri hindi gigathira. My brother na my sister, ungienda ndugathire wiohanie na kiugo kia Ngai na nikio tuthomaga kiugo kia Ngai o rucini twikirane hinya tumaniririe nigetha ndugakinye handu wiyone ta wi wika ugithie thabari no ya mucio wa matuini. Turaria uhoro wa wĩtĩkio, turaria maundu maria ungika nigetha wonekane we wi mundu wa wĩtĩkio, maundu maria ungika nigetha mundu akarora akona mundu ni aratwarana na Ngai, mundu ni arehoka Ngai, mundu uyu ni acuthiriirie Ngai. Maundu macio nimo turarora na ndina mana ndina wĩtĩkio Ngai ni theta na mbere gukwariria ona kuhaririria ngoro yaku tukiruta maundu maya. Ira ni turonire ni wega tukoya ikinya ria wĩtĩkio, ni wega ukageria undu ungi, tiga gutura wikaga undu umwe, tiga gutura ukomaga na mwena wa right utangigeria mwena wa left wone ukugithia atia. What is the worst that can happen? Geria undu ungi, tiga gutura ugeragia undu umwe. Muthi ndienda tuone ati rimwe ni urikaga maundu makonekaga tari ũrimũ. Nikio turaiga uhoro wa ũrimũ wa wĩtĩkio. Neno ni risk. Rimwe ni uritikaga risk andu marora makona mundu yaka ni kĩrimũ. Ukoya risk ugatiga wira andu makarora makarigwo uyu mundu kareciria atia. No reke ngwire maundu manene mahapenaga kuri andu aria matikaga risk, aria monaga Ngai, aria mendaga kuona uria Ngai angika handu ha gwika maundu na njira ya kawaida. Giumbũrika rugano rwa muiritu wetagwo Ruth. Ruth rugano rwake ni rũĩ. Ruth ari ndiũka nĩo metagwo nyaciarawe mutumia wa mũrũguo. Ndiũka nĩo ngigita ari nyaciarawe wa Naomi. Naomi ari mutumia wa Elimeleki. Rĩrĩa kwagĩa ng'aragu kũrĩa Bethlehem akiuga aca tutigũkua, reke twĩteithie kagũrũ ndeithia na reke heane caution haha ona tukiugaga ĩka ũndũ ũngĩ ambe ũhoe nigetha ũmenye ati ni Ngai ũragũtongoria mwena ũcio. Niĩ njugaga ũngĩhoera ũndũ ũcoke wĩke, Ngai nĩ egũkorwo fall back tondu ni ũkũmũria mwathani ndiakoheire igũrũ rĩngĩ. Ndiakwĩrire no ũthiĩ kũrĩ we. Maũndũ mangĩthũka no ũthiĩ kũrĩ Ngai ta fall back. Utanahikia jameo kana utanahikia kairĩtu kau ambe ũhoe wĩre mwathani gakairĩtu garatheka ngona njerũ no mwathani nĩ wiru yaku ndĩkahikie. Na ngĩkorwo nĩ ũhoete na Ngai ndakwĩrĩte ũndũ to the contrary, thiĩ na mbere. Rĩu maũndũ mangĩgathũka nĩ ũkera mwathani ndiakwĩrire mwathani ndiakwĩrire na Ngai nĩ agoka through for you. Hau tiho tuma rĩrĩ rimwe nĩ ũrikaga maũndũ ũkonekaga ta wĩ kĩrimũ. Ruth rĩu nĩ gwagĩkinya handũ Naomi mũthuri we nĩ akua, ciana ciake igĩrĩ nĩ ciakua, Naomi atigwo na atumia a ciana ciake. Ndiũka nĩo metagwo nyaciara, nĩ gatigwo na Ruth na ũngĩ wetagwo Orifa. Na Naomi nĩ akinya handũ aiga nĩ gũcoka gwitũ. Na nĩ aria na irĩtu ya mera atirĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ mũtumia mũkũrũ, mũthuri wakwa nĩ arakuire, ndĩrenda mũcoke kwanyu, gũtirĩ mũndũ ũtekũ understand nĩ mũrarucire husband na Ngai ahota kũmũringĩra kĩama mũhike, mwambĩrĩrie life afresh. Niĩ ndingĩenda gũthiĩ na inyuĩ mũtigatuĩke mũrigo. Na ndiũĩ kwanja andũ a Isiraeli makwa marĩa aritũ matikagia irĩtu kũndũ kũngĩ, matikagia aya akwa mamũhikire tondũ matiarĩ na Jesũ agĩũkire gũkũ akĩgeria kũmathaitha. No he ũmwe wamĩkire decision akiuga aca ndigwĩka ũrĩa ũranjĩra, nĩ gũtake risk. Ngũmĩki decision ironekana tarĩ ya ũrimũ. Nĩ ndĩramenya wĩ mũkũrũ Naomi, nĩ ndĩramenya mũthuri guo nĩ arakuire na mũthuri wakwa nĩ arakuire, nĩ njũĩ andũ anyu matikagia irĩtu kũngĩ, no na kũhana ũguo nĩ gũtake risk. Nĩ gũtake risk, nĩ ngũmĩki decision ya ũrimũ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Nĩ harĩ ũndũ nyonete wĩgiĩ Ngai waku nĩ ngũrani na Ngai iria tũhoyaga. Ngũthoma ibuku rĩa Ruth wa mbere wambĩrĩrie mũraini wa 10 na kĩ, reke nyambĩrĩrie mũraini wa 14, mũraini wa 15. Nĩ Naomi ũrarĩria Ruth aramwĩra atĩrĩrĩ, nake Naomi akĩera Ruth atĩrĩ, tarora mũtumia wa mũrũ wa nyina na mũthuri guo nĩ ahũndũka acoka kũrĩ andũ ao ona kũrĩ ngai ciake, coka mũthiĩ nake. No Ruth akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũnĩngĩrĩria ngũtige kana ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ na kũrĩa ũgatũũra nĩkuo ngatũũra, andũ anyu magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku tondũ nĩ nyonete nĩ Ngai wa mwanya agatuĩka Ngai wakwa. Kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra na no kuo ngathikwo.
Jehova arojeka ũru makĩria kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgatũtigithũkania na niĩ nawe tiga ũgĩkuo gĩka. Ũcio nĩ mũndũ ũtuĩte itua. Iyo nĩ decision tũngiuga nĩ ũrimũ. Ũgatua decision ndangĩcenjia. Ona mũndũ angĩkwĩra ũguo ndũrĩ ndũngĩmwĩra. No he ũndũ onete andũ arĩa angĩ matarona araria na rĩtwa rĩa Jehova. Jehova arojeka ũru. Ngai waku ti ũhoro wa ngai citũ. Ngai waku arojeka ũru. Nĩ ndĩratake risk. Ndĩratake nawe. Naomi ndĩramenya wĩ mũkũrũ. Ndũrĩ kĩndũ kĩngiuma. Ndũngĩnjiarĩra mũthuri. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ noki thutha waku. Ũcio nĩwe ndĩratake risk nake. Nĩ ndĩramenya Israeli matikagia atumia kũu. No nĩ ndĩramenya Ngai waku. Nĩwe ndĩrenda atuĩke Ngai wakwa. Agĩtua itua tũngĩte rĩa ũrimũ wa wĩtĩkio. Na reke ngwĩre Ngai nĩ aririkanire Ruthu. Twaragia ũhoro wa Ruthu, twaragia ũhoro wa Orpha mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ etĩkire risk ya faith. Na Ngai agĩtuĩka wa kwĩonithania ithenya rĩake. My brother, my sister, nĩgetha Ngai agwĩkĩre kĩũndũ kĩnene, rĩmwe nĩ ũrĩkinyaga handũ ũgatake risk. Andũ acio marekondĩtwo thĩinĩ wa maandĩko tondũ nĩ matikire ikinya rĩnene mũno rĩa wĩtĩkio. Ũrarũmĩrĩra mũtumia mũkũrũ, ndarĩ mũthuri, ndarĩ mwana, ũrathiĩ na kũrake. Ndĩrona mũtumia, ndĩrona Ngai wa mũtumia ũcio, ndĩrona Ngai ũngĩka kĩũndũ. Nikio Boazu akiarĩria Ruthu chapter 2 aramwĩra Ngai ũrĩa wokire kũhitha rungu rwa mathagu make arogwĩka wega. Reke ngwĩre wĩtĩkio rĩmwe nĩ wĩkaga maũndũ tarĩ njĩra ya ũrimũ, no nake Ngai nĩ ariwandaga that faith. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ, matukũ magoka, Ngai aririkane wĩtĩkio waku. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Na watwĩra rĩmwe wĩtĩkio witũ nĩ ũrĩkaga maũndũ andũ marora makona tarĩ ũrimũ. Tũngĩcũthĩrĩria rũgano rwa Ruthu akĩumĩra mũtumia warĩ mũkũrũ wetagwo Naomi handũ hatarĩ na kĩrĩgĩrĩro, no tuone mũirĩtu ũcio tagĩte ũgĩ. No wĩ Ngai ũriwandaga na ũrĩhaga wĩtĩkio witũ na nĩ warĩhire Ruthu. Ririkana my brother na my sister, harĩa maratĩki ikinya rĩa wĩtĩkio ũronekana tarĩ ũrimũ. Mwathani tuĩka wa kũmeka wega. Na makĩria arĩa meciria mao nĩwe marongoreire, matirarora umithio ũrĩa mekuona thĩinĩ wa ũndũ ũcio mareka, mararora ũrĩa Ngai angĩmekĩra. Tuĩka wa kũmeka wega, ũmatuge na ũmarathime thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndĩracokia ngatho na ndakena mũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani na gũshare time yaku nani. Ũndũ ũcio ndingĩwoyora ũguo tarĩ ũndũ wa kawaida. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na agũtuge tũgathiĩ na mbere n'ũrutani mũthenya wa rũciũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo tithia thayũ. Asante sana. Thengiũ.